Mbica ici nĩ kĩonereria kĩa mwaki munene ũrĩa ũcinire nyumba ya family no mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kuringana na muthuri mwene mũciĩ ũyũ Titus Ngugi, matirĩ na mũku na mũndũ o wothe, na rĩu kiriga kĩnene nĩ arĩa mangĩkorwo matabanirie gĩko kĩu gĩa kũmonuha. Sikujua sasa mambo ilikuwa kitu gani, lakini moto tu tulikuta juu ya mawe ambayo nilikuwa nimebakiza nikijenga hii jiko. Kĩrĩa yũirwo nĩ kĩeha kĩnene kũgĩgwĩte indo cia bata nĩ ithũkangirio mwaki-inĩ ũcio, kuona gũtirĩ kĩndũ mahotire gũthara. Kitu hata mmoja ni rescue, isipokuwa tu sasa ile nakwambia kwa hii nyumba ya mwisho nguo kidogo ya watoto. Hata siwezi kwenda pahali ati nitafute pesa. Mutumia wa Ngugi nĩ aratarĩria ũrĩa mamenyire nyumba yao nĩ irahĩa, kũrĩa thandire mbu agĩetha ũteithio ĩndĩ mwaki ũyũ wakorwo ũgĩtherema na njĩra nene. Tomĩra maumĩ makiuma tambia gũtaha maĩ na iritu akwa na kĩathina gũbarabara gwĩta andũ no kwa mũtiro mũru ndagĩka ta 10 ũguo ningĩ waruga metha-inĩ. Rĩu andũ a wendi mwega nĩ mahoetwo gũteithĩrĩria family ĩno nĩguo gũcokanĩrĩria mũciĩ wao. Omba tushikane pamoja, tushirikiane ili tuweze kuwajengea nyumba, wanahitaji nyumba maana kama siku hii ya leo hawana pahali pa kulala. Kwa nani kuona ama kuuliza wewe wewe tunasaidie kidogo. Ndio wakati itafika tu niweze kujisaidia na tuendelee na maisha. Ihinda-inĩ o rĩu borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria nĩguo gũkũrana arĩa matabanirie ngero ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.